Kambuni ya uthondeki wa macini cia kurima na indo imwe cia ngari ya CMC niyo kambuni ya muthia gukunja indo ciayo na guthama bururi-ini. Urugamiriri wa kambuni ino ugite umwe wa maundu maria matumite yume Kenya ni riera rikunderu ria kuhura biacara. Kambuni ikoretwo bururi-ini kwa ihinda ria miaka 40. Mwaka wa 2023 kambuni ino ni yabutire aruti wira 169 na niyo kambuni ya mbere mwaka uyu kwehera Kenya, ona gutuika irumireire makinya ma makumi ma kambuni iria ciahingire kana kubuta aruti wira acio kumana na ukunderu wa biacara bururi-ini muno makiria mwaka muhituku. Mwaka ucio wathira, kambuni ya G4S ni yabutire aruti wira 400. Kambuni ya uthondeki wa ngari ya Mobius Kenya igithama Kenya. Kambuni ya wendia wa irio nenda-ini ya Twiga Foods ikibuta makiria ma aruti wira 300 wira. Kambuni ya Procter & Gamble iria iri na itanya ria kwehera Kenya na ikibuta aruti wira 850. Kambuni ya Base Titanium kuma Australia ikiuma Kenya na gutiga aruti wira 1,200 matari na gwa kurora thutha wa ukurwo ni mawira gatagati ga kambuni ingi. Mwaka wa 2023 na mwaka muhituku, kambuni cia wandikani ni ciabutire wira gicunji kia 40% kia aruti wira acio, no horo uyu ni kuringana na kiama kia andikani bururi-ini FKE. Maundu meri manene nimo matumite kambuni nyingi ithame bururi-ini na ingi kubutana. Wa mbere ni magoti maria thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo ikiongerera o mwaka iri ta njira ya kungania mbeca makiria, na wa keri ni muingi kwaga mbeca mihuko, oguo thuguri honge-ini itiganite igaikuruka, ona gutuika thirikari ni ikoretwo ikiuga ni kurehe kihonia iguru ria wagi wa mbeca. The remaining journey now for the next 3 years is to make sure we put money in the pockets of individual people in the country. Muthia wa mweri wa Dithemba mwaka ucio wathira, President Ruto ni athondekire kamiti ya amemba 10 ya guthurima kiria kiratuma kambuni itiganite ithame Kenya. Gukinya riu kamiti iyo ndiriraheana mwerekera iguru ria kihonia kia ndeto iyo. Maya mokite riri mwaka uyu, thirikari itanyitwo kurehe mendekithia mangi ma unganio wa magoti kuhitukira watho wa kigina. Ruhonge rwa kigina ruhete KRA itanya ria kungania igoti ria ciringi trilioni 3.18 mwaka uyu wa kigina, ukiringithania na itanya ria trilioni 2.6 mwaka muhituku wa kigina, undu uria wonanitie ta thirikari iri na itanya ria kuongerera muingi na makambuni magoti mwaka uyu. Bajeti ya mwaka uyu itanyitwo gukinya trilioni 4.33 ukiringithania na ya trilioni 3.88 mwaka muhituku. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Muchoki.